Aigithia a diaspora na arĩa me gũkũ Kenya. Gwakinya nĩ kuonjorithia nacio, nĩ njega mũno gũkomborithia kũrĩ middle income families ona andũ maracaria handũ hena lifestyle njega marĩikaraga. No ũũ nĩ kuga atĩ ũngĩoya unit ĩmwe wonjorithie, gũtirĩ hĩndĩ ũkaga akombori. Reke tuone nĩ kĩĩ kĩa mwanya nyũmba-inĩ ici. Nyũmba ici irakũhe mweke wa gũcagũra gatagatĩ-inĩ ka bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ kana bedroom ithatũ, kũndũ ũngĩiganĩrĩra itanda kĩrĩu nĩguo gũkinyanĩria wendi wa gũikara kũndũ gũiganĩire. Phase ya mbere nĩ ĩrĩkĩte na ĩkendio ĩgathira, ĩndĩ nĩ ũraheo mweke wa kũgũra phase 2 kũrĩa ũrakenerera gĩkĩro kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu. Nyũmba ici iroka na indo ta rumu nene metha-inĩ ya gũikara, handũ ha kũrĩra, riko, kĩoro keheri-inĩ kĩngĩhũthĩrwo nĩ ageni, ona rumu ya toro ĩna kĩoro na bafu. Indo cia kũnyitanĩra nĩ ta thimũ cia kĩrĩu cia kwaranĩria na arangĩri, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ andũ mena wheelchair mangĩhũthĩra ũhũthũ, lift na stairs, handũ ngoroba igũrũ handũ gwĩkenera na kũhurũka, handũ hega hena nyeki, kũhota kũingĩra kwamũkĩra ũtungata wa indo mall ya Two Rivers ta Office Towers na The Theme, kũndũ gwa kũiga ngari na internet already nĩ njĩkĩre. Property ĩno ya kerĩ nĩ nyũmba ciĩ mita 100 tu kuma junction ya Kikuyu ũgĩthiĩ Naivasha. We ũranjia family kana wĩna nena nene, ici nĩ njega nawe. Onacio ikenetie aigithia mũno nĩ gũkorwo ira tick box ciothe ta gwakwo kĩrĩu ona gũkorwo ciĩ location njega. Tondũ wĩ gũkũ nĩ ũhũthũ mũno gũkinya mĩena ya Westlands, Upper Hill ona gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wona watua itua rĩa kũigithia wonage macokio, wĩ guaranteed rental yield ya makĩria ma 8% na return on investment ya makĩria ma 20%. Na nĩguo wĩtĩkie nĩ project hiũ, phase 1 na phase 2 ciendetio ciothe igathira, na rĩu phase 3 nĩyo ĩ thoko-inĩ ĩgwetereire. Reke tũthikĩrĩrie maingĩ. Riruta na Naivasha Road nĩkuo akombori makoretwo makĩenderera gũikara nĩ amu nĩ marahota gũkinya Westlands, Upper Hill ona gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ, nĩkuo kũndũ kwega ũngĩikara. Nyũmba ici irĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 7.5 na no ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Waiyaki Way na kũrĩa ũrahota kuona nyũmba cia raithi. Kwa ihinda rĩrĩ wĩna mweke wa kũgũra phase ya mbere na ya kerĩ iria ĩna studio, bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ ona bedroom ithatũ. We wendaga kũigithia na njĩra mbeca ciaku igũcoka na ihenya, Riruta nokuo kwĩna mweke ũyũ amu ũracokia umithio wao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. Ũrakenera indo ta rumu nene ya metha-inĩ ĩrĩa ĩrakũhe mweke wa kũhurũkĩra balcony-inĩ, handũ ha kũrĩra, riko rĩragũtwara thutha wa nyũmba, kĩoro kĩngĩhũthĩrwo nĩ ageni, bedroom ĩmwe na igĩrĩ hamwe na master bedroom. Indo iria mũranyitanĩra na arĩa angĩ nĩ ta handũ hena nyeki njega, handũ ha gũtubĩra, handũ nja ha kũrĩra na gũcinĩra nyama, kũndũ gwa gwĩkenera na kwĩnogorera, generator, handũ ha ciana gũthakĩra, bara njeke ya andũ gũthiĩra, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrakwo phase 1 na 2 ũrorete kũrĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 3 na wĩna mweke wa kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa marĩhi wona wamũkĩra marũa ma kũigithia, gũkũ ũkĩheo mweke wa kũrĩkia kũrĩha kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Nayo development ya mũico ĩ Ĩ hakuhĩ na gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũndũ wa project ĩno gũkorwo ĩ hiũ, phase 1 yendirio ĩgĩthira na rĩu phase 2 ya nyũmba cia bedroom 2 na 3 nĩyo ĩ thoko. Ciakĩtwo kĩrĩu na ikarigicĩrio nĩ mathukuru manene, wabici nene ona malls cia kĩrĩu. We ũracarĩria famĩlĩ nyũmba ya mũthemba ũyũ kana we mũigithia ngũthi wa real estate, project ĩno nĩ njega mũno mũno nawe. Tega matũ maku wega ũiguĩre makĩria. Development ĩno ya Master Planned Community kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrarehe hamwe rojorojo ta elegance, comfort na modern living handũ ũraikara mũikarĩre wa ya gũtũma ũriganĩrwo wĩ bũrũri wa Kenya kuma mwakĩre wa nja o nginyagia wa thĩiniĩ. Mĩciĩ ĩno nĩ ya bedroom 3 na 4, nĩ cia mwakĩre wa Georgian na ciothe igathondekwo gũtũma wĩigue wĩiganĩire, wĩna space ya kũiganĩra na ũgĩkenera ũhoreru wa mũikarĩre wa igũrũ wacio. Waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ici ũrakenera rumu nene na cia kũigana, electric fireplace, riko rĩa open plan na rĩrĩkĩtio kĩrĩu, garden njirige ya kũhurũkĩra, ona master bedroom ĩna balcony yayo ya kũrĩkĩrĩria mũthenya waku wega ũhorerete ũkĩyonera riũa rĩgĩthũa nĩ ũndũ waku. Wambata upstairs, o rumu ya ageni ĩna kĩoro na bafu yayo o hamwe na private family room ya kũhorera kana kũ entertain ageni. Aikari a gũkũ makenagĩra garden ithondeketwo wega, handũ ha gũteng'erera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, club house ya kĩrĩu, gym, swimming pool ya gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na ya ciana. Maũndũ mayo mothe makĩrehwo kũrĩ we nĩguo kũrehe ũigananu gatagatĩ ga famĩlĩ, mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire hamwe na kũiganĩra gwaku. We ũracaria kũndũ kwĩna ngirini, kwĩna ũgitĩri, kũranyita families ũgeni, kũrarehe ũhoreru gũtegũikia nja indo cia kĩrĩu, nyũmba ĩno ũma nĩ yaku. Ĩta ĩmwe ya development ya Tatu City, aikari marakenera amenities ciothe na cia kĩrĩu ta malls, mĩkawa, bengi, thukuru, thibitarĩ o hamwe na motungata maingĩ ma o mũthenya marĩa ũramũkĩra ũtekuma nja wa ngĩti nene ya mĩciĩ ĩno. Gũkũ ta Makati nja wa bũrũri, nĩ gũkũ Kenya, igithia na nyũmba ici ũkenete na ũtuĩke guaranteed na gĩkĩro, thayũ ona kũiganĩra. Igithia ũcanjamũkĩte. Rĩu ta hũra mbica wĩ mwambĩrĩria wa ũtonga wa generation yaku. Ta rĩu ũngĩgũra ĩmwe ya nyũmba icio twakuonia kana cia kũndũ kũngĩ kũingĩ twĩ nacio, nĩ kuga we already nĩ warika o biũ thoko-inĩ ĩno njega ya real estate. Ndũgatangĩke rĩngĩ ona hanini. Reke tũgũkuĩre mũrigo wa kũmenya ũkwanjia ha na kwaranĩria na wabici itũ ya First Avenue tondũ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Ũka wĩnyitĩre mũciĩ wa kĩroto gĩaku, wone mweke wa kuonjorithia na thoko ĩno ona kana ũkenagĩre gũikaraga lifestyle njega. Ĩtĩkĩra twaranĩrie, tũmenyane ona nĩguo tũkũrehe hakuhĩ na mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩriragĩria. Rĩu nĩ ihinda twambe tũikĩrie o hanini, no ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria na kũmenya wĩra wa quantity surveyor rĩrĩa gwakinya nĩ mwako, hamwe na thiri cia kwambatĩria ũthaka wa nyũmba yaku. Na ũririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, Kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũroree. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join the conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitsao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Kwerwo atia? Magwethete. Niĩ ndĩ o haha ĩ, no kũharĩria thani ici, reke ngwĩre irauma mwaki wa mwambĩrĩrio. Nĩ Kĩgoco Monday, tũkagoca na tũgathathaiya watheru. Naguo muthenya wa kerĩ tũkanyitanĩra na mashabiki aitũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio. Ona ũhoro ũrĩa ngũkũreheire ndigane naguo. Tigana naguo. Ndebuka ũratirie gũcera na andũ matarĩ mĩtwe. Naguo wa gatatũ tũgakũrehera bandi ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio. Warĩ rũcinĩ tene. Naguo wa kana nyĩmbo nĩcio makinya ma na hau kabere ũgetia. Na niĩ ngagũthakĩra. Naguo mũthenya wa gatano nyĩmbo nacio nĩ cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta It's DJ Cuddies. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kũriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra. Ti kũngĩ, nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ we gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũthiĩ na mbere na segment itũ ya kerĩ nĩ twacokereria. O kiumia o kiumia nĩ tũmũrehagĩra ataaramu a bata ũbataire kũmenya na kũrutithania wĩra nao gwakinya nĩ thoko ĩno. Na kiumia kĩhĩtũku tũramũrĩka mũndũ wa bata mwako-inĩ na nĩwe project manager. Na o rĩngĩ tũrakũria ũkwenda kũmenya wĩra wa professional ũrĩkũ wa mwako, na mũratwĩra he mũndũ muonaga na mũiguaga site-inĩ na no mwende kũmenya wĩra wake na nĩwe quantity surveyor. Hihi wĩra wa quantity surveyor ũkeyũria ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ũyũ nĩwe financial planner wa mwako waku. Nĩwe ũtuaga itua atĩ project yaku nĩ ĩgũikara bajeti-inĩ kana gũgũthiĩ atĩa. Kamũira wĩra o wothe wanjĩtie wa mwako, oyaga mĩcoro ya nyũmba na agathandũra ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa material ona stage ĩkũrĩa mbeca cigana atĩa. Ũũ nĩ kuga atĩ agũteithagia kũmenya kĩroto gĩkĩ gĩaku-rĩ, gĩkũhũthĩra mbeca cigana, na ti mathabu ma gwĩcirĩria, ti marĩa macenjagia gatagatĩ-inĩ ka mwako, no nĩ marĩa mabangĩtwo wega na gĩkĩro professionally. Ũtarĩ na quantity surveyor mwako-inĩ, nĩ kuga budget yaku no yambatĩre makĩria nĩ ũndũ wa kwaga mũbango mwega, materials igacenjio gatagatĩ-inĩ, kana kwaga kũthima mahũthĩro maku. Kĩrĩa ekaga nĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities, ĩrĩa nĩ breakdown ya material ciothe, labor ona thogora wa installation wa project ĩ yothe. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ wĩra wake nĩ ũthiaga ũnyitĩte thing'a o ũguo mwaka ũrathiĩ na mbere. Nĩ athimaga wĩra ũrĩa warutwo site-inĩ mũthenya ũcio na agatiga marĩhi nĩ maingĩrana na progress ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ aroraga mũno kwaga kũ overcharge kana marĩhi matarĩ mathabu-inĩ make. Nĩ agũtaaraga kaingĩ harĩa ũngĩhonokia mbeca ũtegũtiganĩria quality ya material. Kũngĩtuĩka design kana material nĩ ciacenjia thogora gatagatĩ-inĩ, akoragwo e ritho mũno na ndangĩkĩra kĩrore atambĩte kũrora mathabu make matigathũke. Ningĩ o ta mũtugo, quantity surveyor nĩ arutaga wĩra na professionals angĩ site-inĩ. Mena mũcori kana architect, matigaga design ya project yaku to gũthakara ĩ thaka, no atĩ no ĩkinyanĩrio kĩmũhuko na kũmenyithia mbere kana no hoke adjustments kũu gatagatĩ-inĩ nĩguo kwĩbanga o tene. Gwakinya nĩ project manager, atigaga progress ya mwako ĩratwarana haha kwa haha na costs, gũtiga atĩ to kahinda ga kũrĩkia mwako kararorwo, no nĩ nginya mathabu. Rĩrĩa quantity surveyor acemania na contractor, marutaga wĩra hamwe na njĩra ya kwamba kũ verify wĩra ũrĩa mũrĩku. Kamũira arĩhĩte mũndũ o wothe. Gũtiga site ĩno, maũndũ nĩ mekwo na njĩra ya ma na ya ũtheri. Nawe wĩ ta client, quantity surveyor agakorwo nĩwe iburi rĩaku. Gwakinya nĩ budget ĩ yothe, agatiga nĩ watua matua mega na nĩ wona o harĩa mbeca ciaku ciothe ciathiĩ. Na njĩra nguhĩ, angĩkorwo mwako nĩ thabarĩ, nĩ kuga atĩ architect akuonagia destination, project manager agagũtwarithia gathabarĩ gaka, nake quantity surveyor nĩ wa gũtiga ndũnathirĩrwo nĩ maguta. Professionals aya othe nĩo gĩtũmi kĩa project kũrĩka ũrĩa yabangĩtwo kuma kĩambĩrĩria na gũtiga nĩ yabuata budget na kũngĩhoteka ona kũhonokia mbeca imwe, na oho gũtiga materials nĩ ciabuata ithimi na ikĩro. Wĩna andũ aya othe, niĩ ta Mũthoni ngwenda gũkwĩra ndũngĩũra ona hanini. Ithuothe nĩ twamenya atĩ rũgendo rwa kũrũgamia mwako to gũkorwo na mũgũnda na design, no nĩ kũruta wĩra na ataaramu othe mendekanaga mũndũ agĩaka. Na haha nĩho Upscale Homes yũkagĩra na gũkũrũgamĩria mwako waku nginya ũgatigwo na thayũ wa meciria. Nĩ njũĩ thabarĩ ĩno ndĩkoragwo ĩ kamũcuha, na nĩkĩo hendaga ũkanyitwo guoko nĩ team ya gũkũhũthĩria thabarĩ ĩno. Kuma gũcorerwo nyũmba, kũheo permit ya waki, kũhũrwo njeki nĩ bengi, materials o nginya gũ supervise mwako waku ũgĩthiaga na mbere. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtiga mwako nĩ warũgama na watigwo wĩ mũkenu. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrabanga gwaka kana kũ renovate, Ndũgathiĩ thabarĩ ĩno wĩ ika. Menya atĩ twĩ haha tu nĩ ũndũ waku. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthakaria mũciĩ ũgeme gũkĩra mbere. Ĩ nĩ ũĩ atĩ rĩmwe nyũmba yaku ti indo ĩrabatara, kĩndũ ĩrenda no approach ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ segment ĩno ngwenda wone ũrĩa ũngĩambatĩria ũthaka na tũmaũndũ o tũnini na tũhũthũ ũtekũ renovate ona hanini. Angĩkorwo nĩ wonaga ta gwaku ta gũtarĩkĩte biũ kana he kaũndũ tu keho we wĩiguagĩra gatarĩ biũ, tega matũ maku me merĩ wĩiguĩre njĩra cigana ũna. Reke tũigue maingĩ. Ikereka rĩa ũmũthĩ rĩa mũbangĩre wa mũciĩ waku, tũgũkuonia atĩ nyũmba yaku ona ti indo ingĩ nyingĩ ĩrabatara, no nĩ approach ĩrĩa yagĩrĩire. Gwakinya nĩ segment ĩno, tũgũteithagia gũthakaria space yaku na njĩra hũthũ ona ĩracaĩra mũhuko waku. Na ũmũthĩ tũkũmũrĩka kaũndũ kagiaga aingĩ aitũ. Rĩmwe nĩma nĩtuonaga rumu ĩhana sawa, no ningĩ tũkaiguĩra hena gatithio keho wee. Hihi ũkaigua ta gwĩ kũhehu, ta gũtarĩkĩte, ta gũtarĩ na indo ona kana hena personal touch ĩtarĩ ho. Na ũhoro mwega nĩ atĩ ndũrabatara kũinamania nyũmba yaku na renovation kana ũhũthĩre bajeti nene. Aca, ũrabatara o mogarũrũku o manini tu. Na kamũira ũhanyũkĩte kũgũra pieces cia decor njerũ, amba ũikie thiri ĩno ngũkũiyĩra mũhuko. Thiri nĩ gũbanga mũciĩ wega tondũ gwa kahinda tũrehaga indo itiganĩte nyũmba ta furnitures, accessories, indo ona tũtegũbataraga na ona ũtanamenya ũkona rumu ciaku cihũire too. No ti gũbangwo kana gũstairwo wega. Rĩu ũkwamba gwĩka atĩa? Anjia na gũ clear surfaces ciaku. Ta rora metha-inĩ yaku, shelves-inĩ, coffee table, na weherie indo itararehe purpose o yothe kana gũkũgucĩrĩria. He space yaku kĩndũ designers metaga na kĩmonimoni breathing room. Reke tu nyũmba yaku ĩhuhie, ũcoke wĩcirie ũhoro wa layout. Na ihĩtia rĩa mbere mama kaingĩ twĩkaga nĩ gũtindĩkĩrĩria itĩ rũthingo-inĩ. Na nĩma ũkuga gwĩka ũũ nĩ gũthondeka space, No ta maka, ũndũ ũyũ ũtũmaga rumu ĩhane disconnected. Ta geria kũgucia itĩ kuuma rũthingo-inĩ, makĩria kwanja angĩkorwo hena curtains thutha wa gĩtĩ. Geria kũroria itĩ ciaku kũrĩa TV ĩrĩ, na gũthondeka layout andũ mangĩanjia ndereti o yothe. Ũgĩ style surfaces ciaku, iyĩra rule ĩmwe designers mahũthagĩra, na nĩyo rule of three. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kũiga indo ta ithatũ rumu ĩmwe na ciĩna mũigana ũtiganĩte. Kwa mũhiano, ibuku rĩa gũthakaria, plant nini, na decorative piece. Ũũ nĩguo umaga rumu yaku gũkorwo ĩ busy na ĩkahana ĩbangĩtwo wega. Na tũgĩthiaga na mbere, tamba wĩke ũguo wone rumu ĩno ĩkĩhũmũka wĩroreire. Ĩĩ, ta geria wone. Rĩrĩa layout yaku yanjia kũruta wĩra, rĩu reke tũrehe mood. Na wanjagia na lighting kana ũtheri. Na hihi nĩ woĩ atĩ lighting ĩkoragwo ĩ game changer ya mũciĩ o wothe? No ta maka ningĩ tũkagonderera na tawa ũmwe ta ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mĩtwe itũ. Kaũndũ gaka kĩrĩa gekaga nĩ gũtũma rumu ĩhane flat. Nĩguo kwambatĩria mood ũyũ, ũrabatara layers lighting. Ũrabatara ta matawa matatũ matiganĩte, wa igũrũ wa kũmũrĩka makĩria, floor lamp kana wa kũiga thĩ, na table lamp kana wa kũiga metha-inĩ. Kaũndũ gaka gatũmaga mũciĩ ũkorwo wĩ relaxed na wa kũnyita andũ ũgeni ũrĩ ũmwe wao ona gwĩ gwaku. Warĩkia ũguo, rĩu rehe kĩndũ designers metaga texture. Angĩkorwo space yaku wonaga ĩ plain, no gũkorwo nĩ kũmachithia ũmachithĩtie indo ciothe. Na hihi ndiũĩ kana nĩ wũĩ, indo cia mũciĩ itiendaga kũhananio, aca, ciendaga kũ blend in hamwe. Kwa mũhiano, angĩkorwo cushions ciaku nĩ ihanaine, cenjia na ũrehe cia linen, velvet kana textured fabric, ũcoke wongerere kamũgeka na gacuka ga kũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ na rĩtwa rĩngĩ throw blanket tondũ tũmaũndũ tũtũ nĩtuo tũrehaga mood wa mũciĩ kuoneka wĩ wa goro. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrehe space yaku muoyo. Woria atĩa? Nĩ na kũrehe greeneries. Gwaku nyũmba thĩinĩ kwĩna plant o yothe? No gũkorwo nĩ ga potted plant kanini igũrũ rĩa metha, plant nene hakuhĩ na TV stand yaku, kana o gakona kamwe ka nyũmba. Ona makĩria, mbakũri ya matunda igũrũ rĩa counter ya riko rĩaku. Na wona weka ũũ, nĩ ũkuona na wĩkĩre ũira atĩ nĩma nyũmba nĩ mũbangĩre. Mũico mũico, tiga atĩ thingo ciaku itiikarĩte ũtheri, na ti gũcuria tũbica tũingĩ tũnini, kana gũcuria igũrũ makĩria o kũrĩa ceiling-inĩ. No nĩguo kũrehe balance ĩho, curia handũ artwork ici iracemania wega na maitho maku, ũtekũng'aria mũtwe mũno. Iria njega nĩ gĩbica kĩmwe kĩnene kĩnyitanĩte na igĩrĩ kana ithatũ cia mũigana wĩiganĩire na ũrĩa rumu yaku ĩigana. Na ta maka, o ũguo tu, space yaku ĩkauma kĩrathi kĩa basic nginyagia thaka, warm na ĩrarutithio wĩra wega. Ririkana atĩ, kwambatĩria ũthaka ũyũ ti gwĩkurumania ũgĩka maũndũ mothe hamwe. Thiĩ o ikinya o ikinya kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko nginya wone transformation ya hau ũikaraga. No ona ũngĩenda, tũtũmĩre before na after ya gũthakaria mũciĩ waku kũringana na thiri icio twakũigĩra, njĩra icio twakuonia twakũrehera free of charge, ũguo ciĩre na ũthakarie ũcanjamũkĩte. Oguo tu noguo space ĩrĩa ĩroneka ĩ simple ĩcenjagia ĩgatuĩka warm, ĩkarutithio wĩra, ĩkanyitithanio o ũũ wega. Na no wega ũmenye atĩ to mũhaka wĩke maũndũ macio mothe hamwe, no wanjie na kaũndũ kamwe, karĩka woerere kangĩ, o ũguo o ũguo nginya ũkinyanĩrie ũthaka ũcio ũhũraga mbica meciria-inĩ maku. Na ndũkamake tondũ ithuĩ twĩna team ĩngĩkũrutĩra wĩra ũcio kuma iFundi Home Services ya wabici itũ. Ndũgetĩkĩre gũkwama ona hanini, twarĩrie tũmenye tũranjia na kĩ. O rĩngĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini no ndũgathiore mũtambo. Ica ikuhĩ ngũthiĩ na mbere na gũkuonia handũ hangĩ hega ũngĩigithia na ũrĩa tũbangĩte kũrurumia cabi na karũgendo tũbangĩte. Wona twacokereria nĩ tũgũkwĩra nĩ tũgĩthiĩ kũ. No ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa nũ ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte mapresident atatũ harĩ mapresident atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Msiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu. Samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Woza, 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 woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya 3. Ni mweche. It is Reremboka o'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndĩrute muomboko. Naruo rwĩmbo kanegererio ti ũngenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Naguo muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna, Jo, Jo, Joanna? Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. Hashtag kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday. Hashtag Manyeki Wednesday. Aha, aha, aha. Oh. Peng, peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday. Hashtag cia hau gabere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. Hashtag Cocktail Friday. Reke gũthiĩ rĩu. Wewe wewe. Weka ngoma. Nĩ tũraigua tũkenete mũno na tũgacokia ngatho nĩwe gũtwarana na ithuĩ o wega nĩ twacokereria. Angĩkorwo kĩroto gĩaku mwaka ũyũ nĩ kwĩnyitĩra mũciĩ kana mburoti, ngwenda kuoya kahinda gaka gũkwĩra atĩ mĩeke ya wĩigithia ĩkuo na nĩ mĩingĩ, na tondũ nĩ tũĩ mĩhang'o ya gwetha kĩng'otore nĩ kuohaga maingĩ, nĩ ũgathondeka mũthenya ũyũ ũmwe tu tũbangĩte, tondũ ũririkane mwaka ũyũ ũkĩanjia twaugire nĩ wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩguo ũgoka wone na maitho maku property ici tũkũrehagĩra kĩbindi-inĩ gĩkĩ, tondũ ningĩ tugaga angĩkorwo ndũceraga ũngĩtũra ugaga no kwanyu gũthaka. Ũrĩa tũrenda rita rĩrĩ nĩ ũke ũkorwo na experience ya mwanya ta kũmenyana na kwaranĩria na developers maitho kwa maitho, na o ithabu-inĩ rĩu no tũkũbangĩire nginya masterclass series harĩa thutha wa kuona nyũmba ciothe na kũrũma kanyamũ kega tũgagũikaria thĩ nĩguo ũtarwo nĩ andũ a bengi, wakiri ona andũ makoretwo thoko-inĩ ĩno kahinda kanene. Na tondũ nĩ ngwenda wĩtĩkie nĩ mũthenya ũkoragwo wĩihũirwo nĩ riri, reke wĩiguĩre kuma kũrĩ arĩa manoka makwĩre na kanua kao experience yao yahanaga atĩa. Na we ta developer, ithuĩ nĩ ithuĩ ndaraca ya gũkũrehera agũri o mũromo-inĩ wa project yaku. Wĩra witũ ũkoragwo gũgũteithia kuonania project yaku kũrĩ thoko ya andũ aingĩ, na mweke ũyũ na hamwe na segment ĩno ĩkoragwo ĩ yaku. Angĩkorwo wĩna project ũngĩenda tuonanie kĩbindi-inĩ gĩkĩ, ũyũ nĩguo mweke waku. Na ũngĩenda agũri aitũ magoka project-inĩ yaku nĩguo mone kĩrĩa wĩnakĩo, nĩ twaranĩrie nĩguo tũbange stop over ĩno hamwe. No ũtũcerere wabici citũ, ũtwandĩkĩre email, na ona no ũtũhũrĩre thimũ tũbangane hamwe. Mũigithia o wothe ũkaga Bastua akoragwo na mweke wa kũ explore properties Ikundo Prime, kuona ũthii wa na mbere na maitho na kũmenya value ya ũigithia o wothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kũ appreciate project, buroti na arĩa marigainie nacio ta gũthiĩ kwĩyonera na maitho kĩndũ ona brochures na gũtũmana gĩtangĩkinyanĩria. Makĩria ma gũcera properties-inĩ ici, kĩrathi kĩa masterclass nĩ kĩhotithagia clients kũmbĩrĩrwo ũgĩ makĩria ta wa mbeca, maũndũ ma watho, interior design, solar solutions na mangĩ maingĩ. Session ta ici nĩ iteithagia mũigithia gwĩbanga wega kĩmũhuko na gũtaũkwo maũndũ mothe ma ũigithia. Nĩkĩ hihi ũtabataire kũhĩtũkwo nĩ mweke wa gũka Bastua na masterclass series ĩno? Wa mbere wona woka nĩ ũgũcemania na legal officers maitho kwa maitho ũrĩa ũgũgũteithia kuma contracts, succession o nginyagia title. Matigagĩrĩra nĩ wamenya kinyi kĩrĩa ũragũra nĩguo kũgitĩra ũigithia waku hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩ kũrĩ financiers arĩa makoragwo meharĩirie gũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ ta mortgages, mĩbango ya installments ona njĩra njega cia kũgũra property ya kĩroto gĩaku. Aya magũtarĩte no ũhote gũbanga ũigithia waku na thayũ wa meciria. Nao gwakinya nĩ property developers magũtwaraga ikinya gwa ikinya kũrĩ harĩa ũrenda kũigithia kũhĩtũkĩra layouts cia project, design ya gũkuonia ũrĩa mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũngĩhana. Oho nĩ tũrehaga service providers a internet, utilities na connectivity specialists nĩguo ũmenye ũrĩa mũciĩ waku ũgakorwo connected. Makĩria nĩ tũrehaga solar solution experts agũkuonia njĩra hũthũ cia kũrehe ũtheri wa kũigana mũciĩ-inĩ waku ũtekũhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na oho tũkarehe insurance providers nĩguo magũtare ũrĩa ũngĩgitĩra property na famĩlĩ yaku kumana na mogwati o mothe. Thayũ wa meciria ũkĩigithia nĩ wa bata. Makĩria ma gũcemania na ataaramu aya, tua ĩno nĩ mweke mwega wa gũcemania na andũ mena mũbango wa ũigithia ta waku. Arĩ mweke mwega wa kwaranĩria na kũmenyana nao, amu kwĩragwo andũ no indo. Mũthenya ũyũ wa bus tour ũgĩthira o ũguo, ndũinũkaga ũrĩa ũgũkĩte, ĩndĩ ũkoragwo wĩna ũrũme wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ũigithia na thayũ wa meciria. Ũguo kana ũrenda kũgũra mburoti yaku ya mbere, kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, kana gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, menya atĩ bus tour na masterclass series ĩno nĩ yaku. Ndũkaimajini rĩngĩ, mbuku gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ, ũke ũ experience mũthenya ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrikia maitho maitũ thoko-inĩ ya manyũmba, tuone properties itiganĩte irendio mahinda-inĩ maya, na oho irathiĩ o ta kũbucia kwa ritho, na wega wacio wĩ mũhe rũtha wa gũikaraga kuo kana wonjorithie nacio wĩiguĩre. Kaunti ya Kiambu no ĩthiĩte na mbere gũkũra na kuongerera ngathĩ thutha wa kũnyita ũgeni development cia nyũmba cia kĩrĩu iria i hakuhĩ na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka. Mwaka ũyũ gũkorwo handũ ta haha nĩ njĩra ya kũhe aikari mũtukanio wa ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie hamwe, ũndũ ũtarĩ mwoneki mũno gwakinya nĩ mũikarĩre wa mataũni. Development ĩno ĩdicainĩtwo ĩcirĩtie families, professionals o hamwe na aigithia, na nĩguo wĩtĩkie nĩ apartment cia bedroom 2 na 3 ciĩna ũnene wa kũigana, balconies nene cia kũhurũkĩra ũkĩnyua kahũa kana juice yaku, rĩrĩ ũkĩrorera riũa rĩkĩara kana rĩgĩthũa nĩ ũndũ waku, na makĩria ndirica cia ũraihu nĩguo kũingĩria ũtheri wa nja na wa kũigana. Gwakinya nĩ mũbango wa interior iroka irĩkĩtio kĩrĩu cirĩ na European built-in appliances ta oven nĩguo gũkũrehera style, kũiganĩra ona kũrutithia mũciĩ waku wĩra. Aikari oho magakenera amenities cia kĩrĩu ta swimming pool na gym ya kũhoreria na kũnogora mwĩrĩ, iharo cia ngirini cia kũhurũkĩra o hamwe na kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, kũndũ gũthondeke wega gwa gũteng'erera o hamwe na parking. Maya mothe makĩrehwo mecirĩtie ũgima waku wa mwĩrĩ o hamwe na ũgitĩri na kũiganĩra. Kuona project ĩno ĩrĩ o ndagĩka nini tu kuma Thika Super Highway nĩ kuga wĩ mũrigicĩrie nĩ motungata ma mathibitarĩ, mathukuru, nduka nene ona kũndũ kwega gwa gwĩkenera. Nĩ kuga we makĩria ũracaria kũndũ kũhoreru no ningĩ ũhũthũ kwamũkĩra motungata ma o mũthenya na ma bata nawe, project ĩno nĩ njega makĩria. Wĩna mweke wa kwĩgwatĩra project ĩno na kũrĩha kahora kahora nginya unit ĩtuĩke yaku, nawe ũhote gũtua itua kana ũkwenda gũikara kana kuonjorithia nayo. Tondũ angĩkorwo nĩ ũracaria lifestyle value, potential ya ũigithia wa matukũ maingĩ, deal ĩno nĩ yaku. Wenda kũmenya maingĩ megiĩ project ĩno, twarĩrie ũmũthĩ ũhote gũtuĩka mũigithia mũgĩ. Kũrĩ nyũmba ikoragwo kũndũ kũrakwĩra ũrĩa ũgũikara, na kũrĩ communities ituaga itua ũrĩa ũgũikara. Development ĩno ĩrĩa ĩ Special Economic Zone na kũndũ Master Plan City nĩcio irauga Ĩrehetwo gũkuonia nĩ atĩa kuga atĩ wĩna mũciĩ. Thĩinĩ wa ĩka ici 11 nĩkuo kwĩna mĩciĩ 156 icia 3 bedroom duplexes, 4 bedroom duplexes, 4 bedroom triplexes, 3 bedroom townhouses cia mũigana ũtiganĩte. O unit ĩbangĩtwo ĩgwĩcirĩtie na mũikarĩre wa open plan, dining areas, garden ya o nyũmba, terraces, rumu cia DSQ kana cia aruti a wĩra, ona rumu nene cia toro inyitanĩte na kĩoro na bafu. Cigathondekwo ũũ ti nĩguo tu ũkome wega, no nĩ nginya ũtũũre kuo mũtũũrĩre mwega. No kĩrĩa gĩkenagia aigithia aingĩ na aikari a nyũmba ici nĩ Club Elara ĩthondeketwo kwambatĩria ikeno ciaku. Ici nĩ indo ta gymnasium ya kĩrĩu, heated swimming pool ĩna mwena wa ciana wa gũthambĩra, pool deck ona mũkawa. Gwakinya nĩ kũnogora mwĩrĩ gũkĩra kwĩhurĩra rũkũngũ pool-inĩ ici, ũgakenera handũ hega ha gũteng'erera na hena ciĩruru cia kũhurũkĩra, tũcĩra twa gũtwarĩra mũithikiri, park ya skating, mwena wa gũthakĩra mũbira wa basketball, wa gũthakĩra mũthako wa tennis, garden cia kũhurũkĩra, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, na makĩria internet ya gũtiga wĩ makinya mbere ya marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka. Ĩnayo location ah, haha wĩ mũrore o ũũ wega tondũ mathukuru ma kĩmabũrũri kana international schools marĩ o ndagĩka 5 kuma nyũmba-inĩ ici. Wenda ũrigiti, thibitarĩ irĩ o kona-inĩ ici. Wenda kũgũra indo nduka nene no hau nja. Ona makĩria wenda kũhurũkĩra kafe-inĩ wĩrorere mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Maya mothe makarehwo nĩguo gũkũhe kũiganĩra, thayũ ona mũtũrĩre ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Project ĩno ĩrehetwo hamwe na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gũkũhe mweke wa gũkũrania mwĩ ta community. Angĩkorwo mwĩ famĩlĩ na mũracaria mũciĩ mwega wa gũtũũra kana wĩ mũigithia ngũthi wa real estate ũracarĩria mbeca ciake thoko onjorithie, ũyũ nĩguo mweke waku. Ĩno nĩyo ngengere yaku na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Wenda kũmenya maingĩ megiĩ project ĩno ona kana tũgũtware site visit, aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ na noguo tũgwĩka. Mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũrĩ hakuhĩ nawe makĩria. Nginya hau tũkinyĩte ithuĩ nĩ twakũnja matonyo maitũ ma wĩra. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ we nĩ gũtwĩrorera, gũtũhũrĩra thimũ, gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, ona we wanoya ikinya rĩa gũtũcerera wabici citũ cia First Avenue, nĩ ndauga nĩ thank you. Twatiga ũmũthĩ nĩ wamenya kũrĩa deals njega cia nyũmba irĩ, wathoma maũndũ maigana ũna ũtaroĩ megiĩ wĩra na bata wa quantity surveyor rĩrĩa ũraka. Nĩ njũĩ nĩ wamenya maũndũ merĩ matatũ, nĩkĩo ndaigua ndakena nĩwe gũtigwo wĩ home owner mũgĩ. Angĩkorwo nĩ watigwo na kĩũria ona kana kwenda kũmenya maingĩ, ndũgetigĩre gũtwarĩria tondũ timu itũ yothe nĩ ĩharĩirie gũgũteithia. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera mũkawa wĩ ritho na iniũrũ kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Handũ waingĩra o ũguo ũtũngagwo nĩ ũhoreru na thayũ ona motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ mĩena ĩno kana nĩ ũracaria handũ ha kũrũma kanyamũ kega, kũnyua kĩndũ kĩhiũ kana kĩhehu, gũtabania mũcemanio kana conference, haha ngũkwĩra nĩ hegũgũkenia o biũ. Reke tũcemanie rĩngĩ tabarĩra ya kiumia gĩũkĩte. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote. Wet fry, dry fry. Stew, toma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.